Na hena kaundu gakoretwo gakiyumiria mateta makoretwo ho makiyumiria mamwe makiyumiria mwena wa thirikari mamwe o guku muingi-ini ati deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua arathire gutwara ukabira kuria. Reke ngwire Ngunjiri ngari kenda gukuria kana kayo yugaga karanunga mburi. Andu aria marenda kugayukania Kenya ni mageretie njira nyingi cia kugayukania Kenya na ni maremetwo makiona the only thing mangi succeed nayo ni gwita Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mukabira. Na Ngunjiri reke ngwire atiriri gutiri hindi ngiuka Kameme kwariria andu a Kameme, andu aria mathikagiriria Kameme ndimaririe Githungu ngukorwo ngimera atia na mararora Kameme tondu yaragia Gikuyu. Ingithie micemanio tere athiaga na guku mashinani ri nyambiririe kwariria andu Gibaranja ri nimekurigwo kai ndi muguruki. Koguo angikorwo Rigathi wa Gachagua aretwo mukabira ni undu wa kwaria Gikuyu hau ni mafirite terribly. No America ikire na andu aingi atakire wa Gikuyu arathie micemanio mingi tofauti. Tariu iyo ni ari na group ya agithi gutire handu twaiguire akiaria Gikuyu aramaririe na lugha iria magi understand oko ni ngeithia kamageithia na gigithie ni mugeni makamageithia uguo no akimariria akamariria Githweri kana Githungu tondu nikio meku understand. America wakinya tondu riria wakinya kuu America ni ucemanagia na Gikuyu aingiri makoragwo o makienda gukwariria Gikuyu tondu Githungu maritie gigathira mutwe me wira-ini na mesupa na kuria kungi guothe. Koguo ri Rigathi wa Gachagua kwaria Gikuyu kuu America ri ti kumaanisha ni mukabira. Ici ni narrative tukenderio tumenetwo riu marenda twimene tutingimena tondu twaragia Gikuyu. Athie kuri andu aria mararia Gikuyu ri ona neo maramwambiriria makamwambiriria makimugeithia kwerwo ate munene thayu uguo maundu ta macio. Koguo ri we kwaria Gikuyu kuu ti ati ni tondu ni mukabira na agecemania na ngurubu tofauti. Tariu riria ari event ini ya Ngemiri andu aria mari event ya Ngemiri ni Agikuyu ngemi cia Siatu iria yatongoragio ni Samido Muini. Mundu oka ndumo tondu ni ya Mugikuyu tondu ni Mugikuyu tondu ni nyimbo cia mugithi tondu ni aragia Gikuyu. Koguo ungirugama hau wambie kwaria Githungu ni ukuhana out of place tondu nyimbo iria irario hau ni cia Gikuyu. Andu aria mokite hau ni Agikuyu nginya mehumbite nguo cia Ugikuyu mukite go celebrate culture ya Gikuyu. Koguo wambia kwaria Githungu we ni ukuhana we out of place. Koguo tutingimenwo na twimene Ngunjiri witu na nikio marageria kurehe maundu maya ma ukabira nigetha matuonie atiriri mutongoria uyu twinake ri ti mundu mwega bururi-ini agitwika mundu muru niki na athie na guku ikamba-ini ri araugire hi cousins inywe mwe cousin citu na nima ni cousin citu. Athie kwi Mathai arauga mashemeji na nima ni mashemeji itu tondu Gikuyu na Mathai matuire mahikanagia. No tariu ciugo ta icio cousin shemeji na ndenda haho nyitithania riu na uria NCIC irutaga wira ciratuika ni cia coincide ni cikinyete ikiro citikinyete ikiro kwaria ma riu ona di kwaria ta Wambui Nyutu uria andu moe thiku ici ngwaria riu ta mundu mutebania wa watho na njuge ati ciugo ici tikinyete tondu Ngunjiri ngiuka ngwite my brother ri kiu ni kiugo gia gutunyitithania nie nawe ingithie njete mundu uria ngi my cousin ri. In fact uria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua areka ni ku unite the people. Maybe ni agathie kwa andu aria maragia Kijaruo amere hi friends you know kana mere kaundu kangi karia angihota kumera. Koguo ri ni haria magite gwa kumurutia riu kaundu karia marona tu mangimuhura nako ni kauga kuga ati ni mukabira. Na kaundu karia kangi Ngunjiri andu aya mekite na ni wega andu manyite uhoro tondu turehitire na turia bangire. Kaundu karia marageria gwika ni kugayania bururi uyu wa Mount Kenya in a very funny way. Marahuthira njira ithatu.
njira ya mbere niyo ya gwita Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mukabira. Njira ya keri nĩ ĩrĩa mageririe makiremwo ya kũgayũkania Mount Kenya East na West. Atĩ Embu na Meru meragwo atĩ o nĩ andũ a Mount Kenya East matikwenda maũndũ ma andũ a Mount Kenya West. Rĩu Mount Kenya West nĩ andũ a Kiambu, Murang'a, Nyeri, ũguo. Atĩ o mena atongoria ao na o megũthiĩ na mbere na atongoria ciao. Kaũndũ kau gakĩrema. Atĩ andũ arĩa ona rĩrĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua athire kwao amoririe who is the king of the mountain, athiĩ kũrĩa Meru makĩmwĩra Rigathi Gachagua. Koguo rĩ narrative kau nĩ gabĩrire terribly na gakĩrema marageria maũndũ mothe makarema. Rĩu ira nĩ ndĩronire aheshimiwa a Kiambu ciongo-inĩ andũ ana Ngũnjiri ndũngĩtĩkia atĩ maraikarire thĩ maracira maũndũ ta macio maratwĩraga haha. Atĩ nĩ mekwenda atĩ o andũ a Kiambu ũtongoria wao ndũhĩtũkaga China. Ndũhĩtũkaga China matiathurire Kibaki. Nĩguo ndĩrenda kũria atongoria ya Kiambu mararagia ũguo mararagia ira. Tondũ ĩyo ona nĩyo mĩario ĩrĩa ĩngĩcũgĩra ngũĩ. Acio kwanza mabataire gwĩtwo nĩ NCIC. Kombi ũcio ũretua nĩ araruta wĩra agĩbuta Wambui wa Nyũtũ nĩ kũheo orders from above. Abataire ambete atongoria ya na Kiambu amoria atĩrĩrĩ. Mũraugaga atĩ inyuĩ ũtongoria wanyu ndũkahĩtũka China. Mwageria kũgayũkania Kiambu na Murang'a na kaunti iria ingĩ ciothe itiganĩte na Nairobi na kĩ how. Murenda gwĩtua inyuĩ Kiambu mwĩna bũrũri wanyu mũraikara mwĩ wika. Nĩ mabataire mambe morio kĩũria kĩu macokie. Rĩu maremwo nĩ kũgayania Mount Kenya East na West. Maronire moe Kiambu ĩrĩa ĩna kura 1.2 million. No aikari a Kiambu rĩu Ngũnjiri ngwĩre. Marauga andũ acio mararia on behalf of their own stomachs. Atĩ Kagombe akĩaria ũcio women rep wa Kĩaria wa Mũratha akĩaria na MP acio angĩ mararĩ nao hau makĩaria mararia kuhusu nda ciao matiraria kĩrĩa aikari a Kiambu marenda kũigua. Tondũ aikari a Kiambu na Wanjikũ wa Kiambu nĩoĩ atĩ me part of Mount Kenya na to part of Mount Kenya nĩ part of Kenya. Marakiuga Kiambu gũtirĩ na kĩrĩma rĩu matibatiĩ gwĩtwo Mount Kenya. Abadea ciegereire Kiambu. Rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya no atarĩria wega ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩngĩ gũgĩkoretwo na igeria rĩa kũgayũkania gĩcigo. No nginyagia harĩa tũrũgamĩte rĩ tũngiuga no mũtongoria wa gĩcigo kũringana nawe tondũ ngwĩciria nĩ ũronire President Uhuru Kenyatta former president akĩanjĩria rĩu gũcokereria kĩama ũguo tuna Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ agĩkoretwo ageretie kwarĩria mũingĩ wa Mount Kenya twina Mheshimiwa Kithure Kindiki arĩ mwena wa thirikari no kũheana mwerekera wa kĩũteti tũgĩthiĩ haha gabere. Ngũnjiri rĩrĩa twacagũrire Mheshimiwa Mwai wa Kibaki mwaka wa 2002 arutire wĩra nginya mwaka wa 2012 asapotetwo nĩ andũ othe nginya mũthenya wake wa kũrĩkia wĩra. Rĩrĩa Mheshimiwa His Excellency Mwai wa Kibaki Ngai ahurũkie muoyo wake handũ hega. Rĩrĩa arĩkirie wĩra wake anengereire the baton kana mũthĩgi aũnengerire Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na akĩmũsupport na thirikari yake yothe onokorwo ndaririe na kanua gake. Ahũthĩrire his wisdom akĩmenya atĩ endorse Uhuru Kenyatta nĩ gũkũrehe maũndũ matagĩrĩire na Uhuru no lose nĩ ũndũ wa gũtuĩka endorsed. Koguo ahũthĩrire hinya wake wa thirikari atekuonania agĩsupport Uhuru Kenyatta. Uhuru akĩoya ũtongoria mwaka wa 2012 araũtwarire wega mũno nĩ ũtongoria wa Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta nĩ ndĩwĩtĩagĩra tondũ ona niĩ noho ndathimi ciakwa ciaumire kwaria ma Ngũnjiri. Ndĩwĩtĩagĩra mũno na nĩ ndĩte mũtongoria ũcio gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ anduire mũndũ arutire wĩra ũcio wega nginya mwaka wa 2022. No Ngũnjiri he handũ twateire makinya tondũ tũtiahotire kũrehe mũndũ ũrĩa ũngĩahotire gũteithia
andũ a Mount Kenya tondũ no yanagĩria kayo kwaria ma mũndũ ũrĩa woire ũtongoria rĩ yes mũtongoria wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo Uhuru nĩagerire gũtwĩra ĩno nĩ ngarĩ ehumbĩte ngothi ya kondoo nĩagerire gũtwĩra ũguo no andũ matiaiguire ngwĩciria strategy ĩrĩa yahũthĩrirwo ndĩarĩ njega kwaria ma tondũ ko thirikari nĩ yahũthĩrire strategy njega tũtingĩrĩ na thĩna ũyũ tũrona mũthenya wa ũmũthĩ tambo nyitirĩre oro hau hanini commissioner ndagĩka ĩmwe tu nĩguo tũgaikara tũkĩmamenyithagia maũndũ marĩa mega ona tũkĩmagĩaga ũhoro magaikara makĩmenyaga maũndũ na mĩena yothe na rĩu nĩ wega ngũmenyithia atĩ mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya wa rũciũ nĩ tarĩki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil nĩ gacera itũra rĩa Kajuko marĩtwa ma nĩ mahĩngĩcaga mũno kidogo Kajuko gĩa Cumi Gĩthĩga na Kĩndiga mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria na nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly maguta marĩa makoragwo marĩ manyoroku atĩ matigagĩrĩra ona ũgĩkama ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na ndĩngĩhota nginya kũhitha iria we mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna na kũguna ũrĩmi waku na nĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2025 kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu gũtiarĩ na strategy njega yahũthĩkire strategy ĩngĩarĩ ĩrĩkũ strategy ngũnjirire ĩngĩarĩ oteria Mwai wa Kibaki ahũthĩrire tondũ Mwai wa Kibaki nĩ arutire wĩra chini ya maji wĩragwo ũrĩre thĩ na kũguo ta mũthũa ũgĩũka kumĩra nĩ ũrĩkirie ũrĩa ũgwĩkaga strategy ĩrĩa kwarĩ nayo ndĩarĩ njega tondũ namba ĩmwe mũndũ ũrĩa weragwo asupportwo honestly speaking nĩ mũndũ ũtarĩ na favor maitho-inĩ ma andũ a Mount Kenya Raila Odinga ndarĩ na favor nginya ũmũthĩ ũyũ nginya tene na tene ndarĩ akorwo na favor kuma kũrĩ andũ a Mount Kenya ũmũthĩ angĩcokio ta ũguo kũragwetwo ndangĩtĩkĩrĩka ngũnjiri kwaria ma no thaa ici president Uhuru Kenyatta arakĩiguĩka na andũ mena nyota yake nĩ metereire ũrĩa kuga rĩmwe ngũnjiri rĩ mũtongoria rĩ to nginya atongorie mũtongoria to nginya atongorie kuma haha mbere rĩmwe na rĩmwe mũtongoria nĩ abataire akamba agaikara thĩ agathikĩrĩria andũ akamũria atĩrĩrĩ andũ aitũ mũrenda atĩa tondũ korwo mwaka wa 2020 rĩrĩa Uhuru ageithanirie na nĩ 2019 rĩrĩa ageithanirie na Raila 2018 korwo nĩ ambire akĩmathikĩrĩria ũrĩa marenda rĩ amorie ndageithania na mũndũ ũyũ rĩ ngeithi ciakwa nake ikinye atĩ nĩ tũkũgeithania nake ohote kũruta wĩra thirikari-inĩ no ndikamũ-support mwaka wa 2022 kana ngeithanie nake ndĩmũhe hinya wa thirikari na ngamũtigĩra ũtongoria mwaka wa 2022 icio nĩ maũndũ merĩ tofauti atĩ Uhuru Kenyatta nĩ angĩeciririe atĩrĩrĩ reke ngeithanie na mũndũ ũyũ for the sake of peace in the country kũgĩa na thayũ bũrũri-inĩ nĩgetha ahote kũruta wĩra wakwa tondũ Uhuru Kenyatta arĩ a very focused leader nĩ amenyaga maũndũ marĩa arenda gwĩkĩra Kenya na maingĩ mao nĩ ekire na nĩgetha angĩahotire gwĩka maũndũ macio rĩ no nginya angĩageithanirie na Raila nĩgetha kũgĩe na thayũ inegene rĩthire nĩgetha ahote kũruta wĩra wake no ngeithi ici rĩ nĩ ciathire igĩkĩra gũgĩtuĩka atĩ nginya nĩ ekũmũ-support amũtigĩre mũthĩgi mwaka wa 2022 hau nĩ angĩambire a-consult andũ mũrenda atĩa na tondũ andũ matihĩndĩ mambia kwaga gũ-support Raila matũire matarĩ na ngoro ya kũmwenda na nũĩ ngoro rĩrĩa mũthugwĩti ngũnjiri angĩkorwo mũndũ ndarenda mũndũ kwaria ma angĩkorwo niĩ Wambui ta rĩu ingĩkahika nĩ nderĩtwo nĩ andũ aingĩ ũkatũhika but ũrĩa ndahikĩire rĩ nĩ ũrĩa ngoro yakwa yendaga koguo ona ikari ya Mount Kenya rĩ ona magĩtongoragio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ monire atĩrĩrĩ hau baba rĩ nĩ watũhĩngĩca na nĩkĩo wonire gũtirĩ mũndũ waumire Uhuru Muigai Kenyatta gĩtĩo na kũmugĩrĩria
no ngoro-inĩ nĩ maiguaga mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. No ndathiaga kũndũ akerwo one term kana no term kana kĩ, athiaga andũ makamũthikĩrĩria, no makaigua ngoro ihinyĩrĩrĩkĩte mũno, makona ũyũ mũndũ ũratwĩra nĩ ta gũtwenderia ngũrwe mũthigiti-inĩ, tũtingĩhotana nake. No thaa ici andũ marakiuga atĩ narĩ korwo nĩ mamũthikĩrĩirie. Nĩguo marauga narĩ korwo nĩ mamũthikĩrĩirie, no nĩ tondũ marũmĩtwo mũno nĩ mũndũ ũyũ wĩho. No ririkana Ngũnjiri makiuga nĩ kaba mangĩamũthikĩrĩirie rĩ, thaa ici rĩ, ngoro nĩ thamĩte. Ngoro rĩu nĩ yaumire kwĩ Mheshimiwa William Ruto na ĩgĩthiĩ kwĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Niĩ ndũraga mashinani ngĩthikĩrĩria ground, na nĩ njikaraga thĩ na atumia a marika mothe, young mothers, atumia akũrũ, atumia othe, ona athuri, ona yuthi, nĩ njikaraga thĩ nao. Wathikĩrĩria andũ aya, matirenda maũndũ ma mũndũ ũngĩ, kana matirenda kuonio njĩra nĩ mũndũ ũngĩ tiga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ndĩrenda haha hagĩe na ũtaũku mwegega commissioner, tondũ andũ no makorwo nĩ marakiuga ũguo kũringana na ũrĩa ũgĩthikĩrĩirie andũ, no mwena ũyũ ũngĩ no wĩtĩkanĩrie nani atĩ kwĩna nyota nene mũno ya nĩ atĩa President Uhuru, former president, aliuga haha gatagatĩ, ũhoro ũyũ ũrĩtuithanio atĩa, kana andũ megweterera ũrĩa president former aliuga, kana nĩ ũrĩa rĩu thaa ici kũratuĩka nĩ Rigathi Gachagua ũragĩthikĩrĩrio? Kwĩna nyota Mheshimiwa Ngũnjiri, no ndĩrĩtuĩka Mheshimiwa, nĩ ũrĩtuĩka Mheshimiwa. Kwĩna nyota ya gũthikĩrĩria Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, no he handũ matangĩenda athiĩ kwaria ma. He gacĩra matangĩenda amagerie. Andũ nĩ marenda Uhuru Muigai arũgame na anyitanĩre na the mountain mathĩna-inĩ mao marĩa maragerera, no ndakamonie gacĩra kau ageririe gũtuonia mwaka wa 2022. The best case scenario Ngũnjiri nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ateithĩrĩrie Rigathi wa Gachagua na njĩra ĩrĩa yothe angĩhota. Kĩama gĩake, tondũ Uhuru kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩ aracokeirio kuma rĩrĩa tunyĩtwo nĩ Mheshimiwa Sabina, nĩ aracokeirio. Kĩama kĩu gĩake rĩ, andũ ake rĩ, tondũ nĩ tuonaga Secretary General wao rĩmwe nĩ arumaga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Nĩ tuonaga Mheshimiwa Ngũnjiri ũyũ warĩ MP wa Nyĩrĩ, rĩrĩa araumire DCP, rĩrĩa araumire mwena wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, araugire athiĩ Jubilee. Na kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, okĩra nginya rĩrĩa agakoma, Mheshimiwa Ngũnjiri wĩra wake ũkoragwo wĩ wa kũruma Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, akĩmũcambagia, akiugaga maũndũ mahana na matari, marĩa oĩ na marĩa atoĩ. Andũ aya Jubilee rĩ, moka na njĩra ĩyo rĩ Ngũnjiri, tondũ nĩ wega twarie cararũkũ nĩgetha tũtigekore harĩa twekorire mwaka wa 2022. Moka na njĩra ĩyo maroka nayo, nĩ mekũhana ta mokĩte kũgayania kura cia the mountain, na nĩ mekuoneka ta marahũthĩka nĩ Mheshimiwa president kũgayũkania the mountain, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte kũrahũthĩrwo strategy ithatũ. Ya mbere nĩyo ya gwĩtwo kabira, ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua gwĩtwo mũkabira. Ya kerĩ nĩyo ya kũgayania Mount Kenya East na West, na rĩu ũguo ũraiguire andũ makĩaria Kiambu. Ya gatatũ na nĩyo itekũgwetete rĩ, nĩ ĩno ya ciama. Ũrakora wathiĩ kũrĩa mashinani, kwĩna andũ mararũgama na maraheo mbeca nyingĩ mũno. Ndĩraigua o wiki maraheo mirioni 2, o wiki mirioni icio cia gũthiĩ kwananga kũrĩa mashinani. Gwĩka atĩa hihi? Makiugaga nĩ mararũgama itĩ, no makauga kĩama rĩ nĩ ngamwĩra, no matirĩ DCP. No hau hena mahĩtia marĩkũ? Rĩngĩ githĩ ti mũndũ arakĩgeria kũrora? Mahĩtia me haha Ngũnjiri. Andũ aya aingĩ ao nĩ kũhandwo mahandĩtwo. No ririkane Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ gũgakorwo na hurubarũ cia marangi maingĩ mũno. Hurubarũ ĩtoĩ ĩmwe tu ya UDA. No mwaka wa 2027 Ngũnjiri, na nĩ ndakwĩra we are 2 years to elections,
exactly 2 years by the way, nĩ gũgakorwo na hurumbarũ cia marangi tofauti. Whether ĩgakorwo ĩ ya purple, whether ĩgakorwo ĩ ya red, whether ĩgakorwo ĩ ya blue, whether ĩgakorwo ĩ ya orange, no ciothe nĩ hurumba. Nĩ kũmaanisha atĩa? Kwĩna andũ marahandwo, o mũndũ o wothe strong, ũroneka strong wa DCP nĩ arahandĩrwo mũndũ, na mũndũ ũcio akaheo mbeca nyingĩ mũno cia gũthiĩ kũrĩa mashinani kũhenia andũ. Strategy icio ithatũ Ngũnjiri, ya mbere nĩ ya failire, ya kerĩ nĩ ĩroneka ta ĩra fail, ona ĩno ya gatatũ no ĩgũ-fail tondũ Ngai e gĩtĩ-inĩ na ndangĩtĩkĩra tũcabe ũrĩa twacabire mwaka wa 2020 kuma rĩrĩa 2022 nginya thaa ici. Alright, nĩ ingĩakũria kĩũria hoka nĩ hau ha Ngai gwĩtĩkĩra, kĩu twambe tũtigane nakĩo tondũ nĩwe ũĩ twambe tũtigane nakĩo. Haha ciama rĩ, tondũ nĩ ndaigua uga atĩ ta rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩronekana hihi ta kĩngĩkorwo rĩngĩ gĩtekũnyitanĩra mũno kana ta kĩigĩte keheri-inĩ tũkiuge ũguo. Gũgũthiĩ atĩa kũringana nawe, nĩ strategy ĩrĩkũ ĩngĩhũthĩka gũtigĩrĩra atĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na DCP na ciama iria ingĩ cia Mount Kenya iria cirenda gũcokanĩrĩria andũ nĩ ciaria na mũgambo ũmwe? The best case scenario for the sake of the people, Ngũnjiri, andũ a Mount Kenya nĩ macontributaga a lot to the economy of this country, tondũ nĩ andũ arutĩri wĩra, nĩ andũ moĩ kuonjoria, na nĩ andũ generally, andũ peaceful, matarĩ ũthũ na mũndũ. Koguo rĩ, andũ arĩa atongoria arĩa twĩnao rĩ, twĩna Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, twĩna Uhuru Kenyatta, twĩna Martha Karua, twĩna Justin Muturi, twĩna Munya kũrĩa Meru na angĩ aingĩ. Ũrĩa mabataire gwĩka nĩ othe kwaria na mũgambo ũmwe. Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tũmwendete mũno, taniĩ nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ andeithĩtie mũno maica-inĩ makwa. No njigue hinyĩrĩrĩkĩte mũno Ngũnjiri, ngĩona atĩ kĩama gĩake nĩ kĩmwe kĩa iria kana andũ arĩa me thĩinĩ. Nĩwe ona no akorwo ndoĩ tondũ akĩrĩ mũndũ busy na maũndũ make maingĩ. Na rĩrĩa umire ũtongoria-inĩ rĩ, nĩwe nĩ agĩthire gwĩka maũndũ mangĩ akĩamba agĩtigana na kĩama tondũ ona nĩ agĩtunyĩtwo kĩama kĩu. No andũ ake rĩ, nĩ ambe amathuthurie, amenya atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ kanyoni mũthemba ũ, tondũ acio andũ Uhuru mwenyewe ndarĩ araria akauga we mwena ũrĩkũ. Onokorwo nĩ tũramuonire State House makĩgeithania na William Ruto, ndarĩ arauga tondũ we araugire ararĩ State House nĩ ũndũ wa mũcemanio wa East African Community na agĩkoragwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Koguo ithuĩ relationship yake na William Ruto no matuĩrire marĩ erĩ. No maũndũ marĩa tuonete nĩ atĩ consistently mũndũ angĩka ũndũ ũmũthĩ na rũciũ na kesho kutwa nĩ ũgwĩtĩkia mũndũ ũcio ũguo nĩguo ahana. Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Kimani Ngũnjiri na arĩa ti Kimani, Wambũgũ Ngũnjiri wa Nyĩrĩ na angĩ kadhaa hau andũ Karũndo, makinya marĩa makoretwo magĩkinya nĩ magũtuonia matirĩ hamwe na andũ a Mount Kenya na nĩ marageria kũgayũkania the mountain. Maũndũ marĩa makoragwo makĩario nĩ atongoria aya hihi marakĩonekana ta matarĩ maraingĩrana wega na former deputy rĩ, wa mbere ta rĩu Ngũnjiri nĩ nyonaga akĩaria ũhoro wĩgiĩ ta rĩu kwa mũhiano akauga kĩama kĩarĩ anga kĩrugũrio rĩ, anga gũgĩthianga atĩa, ningĩ gwagĩtuĩka atĩ na kaũndũ kau no ndĩkaiguĩte na Mheshimiwa Jeremiah, kũrĩ andũ metagio mbeca mũndũ athiĩ kuona deputy president wa tene. Maũndũ maya mekuo? Maũndũ macio matirĩ kuo. Rĩu tugaga nĩ inegene kana nĩ andũ gwetha tũmaũndũ, tondũ hatirĩ mũndũ ũrũgamĩte akauga we nĩ mwĩtie mbeca. Ngũnjiri we he mbeca, he ciringi yake arutĩte. Harĩ ũmwe wanyitĩirwo kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa Subukia, na akĩyumĩria kanitha-inĩ kuga atĩ he mbeca agũthiĩte gwĩtianga 700,000 arutĩte, cia erĩtwo nĩ ekũrũgama na gũkĩgĩa na thigithigi hau ũguo. Rĩu mũndũ ta ũcio nake gũkĩrwo atĩa? Ũcio ndimũĩ na ndiaiguire Ngũnjiri, no reke njuge ciama-inĩ rĩ gwĩ conmen aingĩ.
kwĩ andũ aingĩ makũhenagia rehe mbeca ngũtware kũndũ kũna na gũtirĩ kũndũ maragũtwara nĩ maheni. Koguo ta rĩu ũcio maybe waugaga nĩ etĩtio ngiri, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ti mũndũ ũngĩoya ngiri 700. Ũcio nĩ mũndũ ũthũkũmĩte wĩna indo ciake. No ire cigana. Okay, ndiũĩ ndetagia mbeca niĩ hakwa Wambui wa Nyoto tondũ nĩ njemanĩtie nake maita maingĩ mũno rĩ, ndirĩ ndaigua Ngũnjiri njĩtĩte o ciringi ona ĩmwe. Ũrĩa akwĩraga nĩ gũgũtara ũrĩa ũkũhota kũingĩra kũrĩa macinani na kwaranĩria na andũ wĩtĩkĩrĩke nĩgetha kĩama gĩake gĩthiĩ mbere. No ndirĩ ndaigua atĩ agĩkwĩra rehe mbeca twĩke aca. Ĩyo kuma kanua gake personally niĩ ndirĩ ndaigua na ndicemanĩtie nake rĩmwe kana merĩ kana matatũ. Acio mararia ũguo rĩ, reke njuge one o moĩ no korwo Ngũnjiri gwĩ ciringi yake etirio nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ okenie Wambui wa Nyoto nĩ ngũmũrĩha tondũ ndigwĩciria na ndirona korwo kana kwĩ mbeca arutire. Ningĩ ũguo nĩ ũkũnjũrĩtie indo igĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũhoro wĩgiĩ ngũrĩtie ũhoro wĩgiĩ mbeca ngwĩciria no gweta kaũndũ kau kĩama ũkũnjũrĩtie kĩama kũrugũrio. Ngũnjiri rĩ, mĩbango nĩ ĩbangagwo na mĩbango ĩgathararũka. Mũthenya ũrĩa twarĩ tũrugũrie kĩama tondũ twarĩ tũrugũrie kĩama kũrĩa Ngong'u tondũ nĩ twakiumirwo Kasarani Stadium which was the best place ya kũrugũrĩria kĩama kĩu na andũ macinani marĩ tayari, uniform cia gũtwarĩra andũ already nĩ twambĩtie kũgaĩrwo tũmatwarĩre nĩgetha moke kũrugũria kĩama. No gũgĩũka kaũndũ very sensitive. Mũthenya ũcio twarĩ tũrugũrie kĩama kumbe nĩguo warĩ wa Sabasaba tondũ warĩ mũthenya date 7 of July mwaka ũyũ. Gen Z makĩambia kuga nĩ makarũrũngana. No ririkane hĩndĩ o ĩyo nĩguo wiki thiru atongoria kana ayuthi a kĩama kĩa DCP mambĩtie kũnyitwo makĩragwo nĩ terrorist na maũndũ ta macio. Koguo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akĩrora maũndũ maya akiuga already andũ akwa nĩ marahinyĩrĩrio magĩtagwo terrorists. Reke tũtigatũme maica ma arũmĩrĩri a DCP makorwo hatari-inĩ kũmarehe launch at the same time andũ angĩ nĩ mara riot at the same time. Koguo niĩ ngarora gĩtũmi kĩu na ngona nĩ gĩtũmi kĩiganu. Na ningĩ rĩ, ithurano ti rũciũ Ngũnjiri, twĩna mĩaka 2 na thikũ 4. Ũmũthĩ nĩ mweri ũmũthĩ nĩ tarĩki 7 koguo nĩ thikũ 2. Koguo rĩ, twĩna mĩaka 2 na thikũ gĩthurano kĩngĩgakinya. Koguo rĩ, kĩama gĩkĩ rĩ, ona no tũ launch next year August, ona no tũ launch December, ona no tũ launch January next year, ona you know, koguo there is still time. Koguo Ngũnjiri nĩ atige gwetha kĩrĩi gĩa kĩama gĩkĩ kĩama nĩ strong na kĩna support kũrĩa macinani. Asante. Nĩ ngatho mũno commissioner na ndenda uge ũhoro na second 30 nĩguo tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na nĩ twacokia ngatho. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho Ngũnjiri nĩ ũndũ wa kũni host gũkũ gwa Kameme TV ndiĩrĩga na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ũguo twaranĩria nawe noguo ndaranĩria na athikĩrĩria na eroreria kuka a Kameme nĩ ona kwĩra a Kenya na andũ arĩa marathikĩrĩria mũikare na thayũ, Ngai amũhe thayũ wake, Ngai amwaramĩrie mĩhaka, ng'ombe cianyu itikanage iria, ciana cianyu irathimwo na njiarwa cianyu ituĩke cia kũrathimwo. Ngai wa muoyo mũige wega na mwende mũno. Asante. Nĩ ngatho na ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũtũhe kanya kau na ihinda rĩu rĩa gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ nĩguo tũgerie gũtaũra na kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ matiganĩte. Na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo rĩu tũkĩaria ciĩgiĩ arĩmi a iria tũkĩmũrĩka maũndũ ũmwe kana merĩ matatũ ũguo tũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa board ya iria gũkũ bũrũri-inĩ